Mũrimũ wa kansa nĩguo wa gatatũ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa makĩria ma andũ 20,000 makuaga o mwaka no angĩ 28,000 magĩkorwo makĩonekana na kansa ngũrani. Kwaga ceceni cia kũrigita mũrimũ ũyũ ũndũ ũmwe na macini cia mwanya cia gũkũrana mũrimũ wa kansa ũtanatherema mũno mwĩrĩ-inĩ gũkĩonekana gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa arwaru arĩa mathiaga kũrigitwo bũrũri-inĩ wa India. No rĩu Akenya nĩ maũrĩtwo mũrigo ũcio makĩria mũno aikari a gĩcũa-inĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrugũria ceceni ya gũkũrana na kũrigita mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mombatha. Miaka minne tu ilikuwa ndoto, ilikuwa ndoto wenzangu, na leo tumeona watu hapo ambao wametibiwa. What you are seeing here, sir, is what happens in India, is what happens in John Hopkins University in the United States. But now we are not in the US, we are not in India, we are here. Hau kabere makĩria ma andũ 6,000 nĩo maraumaga kuma gĩcũa-inĩ na gũka gwetha ũrigiti gũkũ Nairobi kana nja wa bũrũri. President akiuga rĩu arwaru aya marĩrigitagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ Akenya kuoya kandi cia NHIF nĩguo mahũthĩrio ngarama. Tibiwa vile utatibiwa, utatibiwa India, na ukiwa na kadi yako utatibiwa na uende nyumbani bila kulipa hata ndururu moja. Hau kabere andũ makĩria ma 6,000 nĩo maraumaga gĩcũa-inĩ na gũka gwetha ũrigitani gũkũ Nairobi kana nja wa bũrũri. President akiuga rĩu arwaru aya nĩ marĩrigitagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ Akenya kuoya kandi cia NHIF nĩguo mahũthĩrio ngarama nene. Is life saving treatment ambao hakuna pahali ingine, labda ufike Nairobi, kuna mashini moja mbili, na hizo ni za kibinafsi, ni private. Kuna ile ya Kenyatta University, hiyo ni moja ambaye tumefungua hivi, hivi majuzi. Ũrugũria ũyũ ũkĩte mĩeri mĩnini tu thutha wa ceceni ta ĩno ĩrĩa ĩrĩ na macini ya kĩrĩu kũrugũrio thibitarĩ-inĩ wa KU kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu arwaru makĩria ma 200 nĩo marigitĩtwo thibitarĩ-inĩ ũyũ ũkĩamũkĩra arwaru kuma nja wa bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu nĩokĩrĩire atetera makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari makiuga gũtirĩ wĩra ĩrutĩte, akiuga ĩno nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro na gũtirĩ ũthii wa na mbere ĩrehaga, gũkũ akĩũria Akenya metheme atongoria ta aya. Ama mtataka porojo ya kuja hapo kupiga piga kupiga piga porojo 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 ya? Na porojo haimalizi umaskini, porojo haitibu kansa, porojo haijengi barabara. Shauri yenu. Ceceni ingĩ cia ũrigiti wa kansa nĩ itanyĩtwo kũhingũrwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Garissa, Kisumu na kaunti ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.